ndakena thengio muno kamenya dwaranaga na ma professor yes twire uria kuhana kwanyu gutire na uru and thank you so much ndu henderera wageci right. thengio muno Kameme TV right ko korode haha this time right. we don't take it for granted ko tukenana na eroreri itu ngira tukoro tugithoma maundu mere matatu na ningi makoragwo na ciuria nyingi muno kuringana na mire yao kana ringi mikarire yao hani ho magia na chance ya guturia ciuria icio tukanyitanira nao mageithie haria umerere itwa riaku na kuria utungataga na nigetha aria matakuwi hihi makumenye all right thank you retwa ni Dr. Carol Moi kuma Kawa Health Clinics tukoragwo kundu gutiganite thini wa bururi wa Kenya tukundu gwitagwo Thika na Ikuru tukundu gwitagwo Kasarani na kundu gutiganite thini wa bururi wa Kenya tuhaha nigetha tukorwo tukinyitanira in case mundu gikore na kiuria nitukoraniria after twarikia tabarire no ndagitari thini wa nyuthondekanite kwa kahinda kanene muno thini wa urigitani waku ri niki gigukenagia muno na ni mundu uriku wana rigita ukona guku ni guoko kwa Ngai no gakena aha right ni nyerete guthondeka boy child ni boy child ni agenagia niguo ni ndifatana boy child tondu ni menyete boy child ni amenyete kana ni onete handu ha kwiyumiria handu ha kwiyaria initially kana na hau kabere hanini mwana wa kahie kana ringi muthuri niguo ni ararigagwo ndagera mathina makwa personally who can I go to na tondu ndienda guthie kundu guthie kwaga kunyitwo wega ngani manyitwo geni na ngaigua njiguaga by the way Jonah Gatandatu one of them wow tondu bathira maudio na atari mathina nyona atari ku just a walk in the park ukiona muthuri agikuhingukira imagine tondu njui those people ni makorwo na ihinda iritu muno handu ha guthi kwiyaria mundu mangikora amanyite maranirie nake na ningi gukorwo mena that stigma true through this programs kana tafareji mukorwo mugituhe ni yake na that courage ya kwiyumiria na ngakena ngamenya turakihonia ruriri oh my Jesus thini wa urigitani waku ni ndakuria kiuria kingi ni kesi iriku imwe kana igiri bwanona mundu ahonete okite tari na mwihoko ukaigwa wega na ngori horwa kesi ndai nayo recently ya muthuri urukite gwako arathiega kioro kinini aikarire ta mutumia yes ndu kuhinga njira yake ya mathugumu umuthi aranjira athi arugamite ndara press acoka akinjira riu ningi ona mwena uyu ungi maundu mana haha ni una imagine mundu ucio arathiega kioro aikarite thi na mwena uyu ungi naguo ri ona dare rigithagio ni ariganirwo ni maundu mangi ona ni give up you know baro muthi uyu arathi kahinda kanini arugamite ona dara press kana dara kihira I felt so good acoka akinjira mwena uyu ungi ri maundu ni sawa ona ngaro twetherie mutaithiriria but I'm so happy glory to Jesus ningenaga ngeigua atiriri ati thini wa kuria mundu eteirwo ati ni aragocithia Ngai na kio na riria ndona wacoka haha ri na riria nyonaga testimonies na riria ndirona andu magitia namba yaku ni ngenaga and also the way you carry yourself kuri mundu aroraga do you know mundu arehonagio ni ndagitari ni kumuona imagine wa mundu akurora kona uria wikuite ta mutumia ona uria ukindirikite mundu ni ahotaga ti kundu guothe mundu athiaga so Ngai ni akuhete grace iyo thank you umuthi turaririria uhoro wa maundu matiganite mwiroreri ngakuririkania guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na twina Dr. Carol Moi utogu waigwa turaririria uhoro wa mundurume no waigwa ni endete muno athuri muno na athuri ni manjuragiriria namba yake muno koguo ni amatritaga wega turaririria uhoro wa testicles kana nyongo kana ndiwe gumita atia ni kanyumba ni muhuko kana muhuko wa mbegu cia mucio ciari cia muthuri na mathina maria makoragwo makiumanagara nao na muno tukwaririria nginya wuimbore ukoragwo ho ni egutwira kana egutwirira uhoro wa o muthiorio ho na muno turaririria uhoro wa athuri na twari athuri turari uhoro wa kahi nginya muthuri uria mukuru fiu tondu ni ndona ciuria nyingi muno ciuritio iguru rigie testicles kana muhuko wa mbegu cia uciari cia muthuri ni aciana na athuri yes boy twambiririe muhuko ucio ri no tutaririe horo wa muhuko ucio no ri ukoragwo wikaire na wira waguo ni uriku muhuko uyu ni turari horo wa kamuhuko gaka mwena wanja gaka koragwo kuite utonga wa mundurume na ni kamuhuko aduge nejwe ni marahota ku connect niki kana mundurume nahota kumenya niki turaririria horo wako kamuhuko kana gakuite testicles kana ringi tubego tutu tukoragwo haria thiini so turaririria horo wa gasak kau kamuhuko very important kamuhuko kagiaga ri mundu bagire mahuka ni ka briefcase kau kagiaga gakona ni kare gakothi fine kana gaka kahaga
kagokora na nika kothi very delicate nika kothi nginya kamakaga gatira kumakio but that is right gatira kumakio kangigwa heho nikamakaga agashirika kangigwa nige mundu angemaka all of a sudden hatarira kumugutha nigashirinkaga nikamakaga ko nikamuhuko kendete muno kana nikakothi kendete muno very delicate right na nikamuhuko mukihitanire na mundu ungimugutha uru kana ringi ungimeka mistake ringi muhingicane nako because it is very delicate na nikamuhuko keruo muno niguo so kanu gakorwa gatukuire mbegu icio igire citagwo testicles na kamuhuko ko nikarehaga mathina right yes karehaga mathina mariku karehaga mathina ta mariri kangigwa kangikoke na ruo nikacenjagia nginya rangi right yes kangikoke na mathina nikacenjagia nginya rangi nikacenjagia shape nikanyihaga kana gakaneneha kuringana na thaicio karaigwa but anyway turaririo horo kindu witagwo scrotal lump scrotal lump ni kuga tiriri wa geci thino kamuko kau ri hau theinie ni hakoragwo na kanyamu kana ta kaimbereire no korwo ringi ni kanyamu kara move kana kanyamu gakirete hau gatara move kana gatara cera no gakorwo kena ruo kana gatari na ruo no gakorwo kena tip kana gatari na tip kana ringi ni kamuthia kana kai kamuthia kana ringi gakorwo ringi gakirete oro hau ringi ni kena thakame ringi kena infection kana kindu ta mahira kana ringi gakorwo kena anything kagituma gakorwo gakiimba kagia na kalamp na nĩ andũ ngĩ mũno magĩa na experience teyo andũ mũndũrũme na karigũ nĩ kĩ kĩu angĩ magatua rĩngĩ no tũmaguta but the minute wona kamuhuko kau kagĩa na kalamp na thĩinĩ na tũkamenyekaga na physical kana rĩngĩ gũtouch kana kũhutia physical examination koguo mundu ni agire kwirora yes na tuko tukiaririria ubati kwirora atia reke twambiriria atiriri ndagitari nigetha tuke thiini wa murimu kamuhuko kau riria ke health kana riria gatari na mathina ri gakoragwo kahana atia na mundu aiguaga atia nigetha tumenye hihi uyu wina mathina ri araigua atia one hinde katari na mathina mundu ni amenyaga directly because ndaigua any discomfort no angembe kugwa karuo abikugwa ringi takena tenderness tari ya kawaida ringi kakambia kuhuthura after gafati ko kahuthite ni amenyaga hena gathina ungi na kindi kugwa sharp pain na hau thutha kana na hau theinie either no akaiguire haha iguru kana kaigwa kena sharp pain na haria theinie kana mungi ndungi akagĩa na kalamp kau turarĩrio horo wako gatari na ruo kana gatari na any effect ni wega guthi kurorerwo kumenya kana ringi what you feeling at that moment kana ringi no hena gathina turagi horo anything to do with discomfort discomfort ni kuga atiriri hinda kamuhuko gatari na thina ri mundu ndakaigua ndaririkanage nako but the minute wabi kuigua ati kamuhuko kau kena karuo kena any discomfort ringi nikaigua ta ni maiguaga ringi nikongererekete weight ni karacuha kana ringi ni karanyiha ukamenya hena gathina ni wathi kurorerwo tondu nduramenya niki kirathi na mbere haria thiini it's only doctor ageta gutariria ko niki kirathi na mbere hau thiini don't take it for granted because tungithi na mbere na mathina macio ni lamp ringi ikororo ria kwagirire no ko ringi ka result to testicular cancer yes riria ke kuri undu kageire kumenyerwo kana gatimanyagirwo kana gaikaraga uguo ni kwenda kumenyererwo nginya mihumbire ya mundu mikarire ya mundu no ngimenya wi mundu wa gym ukamenya ria ukorwo ki work out because hari undu ningi ungigeka kage na injury na theinie hari ungikiaka work out muno kage na injury na theinie ringi ni thia na baithikiri muno ringi we mwenyewe ringi onagia na injury na guthwo ni mundu ni gabati kumenyererwo muno because ni kanya very delicate ni kagia mathina na makaneneha riria uraikara ringi kundu kwina urugari muno ni ufati because one kombirwo ni ngai ke mwena wanja batifati kuigwa andu hena urugari muingi kana ringi kuhumbo muno kana ringi kugige tight tondu ngai akaigite the anatomy of a man kana ringi mumbiro wa mundu ngi ukaigirwo karoretwe na nja nigetha gakorwo gagicera batikahihinywo muno gatigatuike teriu ningi nige gukorwo ringi gakigutha guthwo maita maingi ngai akaigirio gu nigetha gaikare hau kena purpose tondu gakorwo gakuite mbegu na gakua mbegu icio ni kaheaga mbegu yo temperature iyo theinie kangihiuha muno kahiuhagia mbegu na mbegu icio ni ithukaga kuni gabati kumenyererwo kuigwa handu hena temperature yagiriire tukwambiriria thi twambiririe horo wa riu kana gakiumbo tondu ndirona marambiriria kuria mwana kiumbo mwana kiumbo agirire guciarwo kahana atia hihi gakorwo tufe gutwirikana mundu uri urarora mwana wake tondu you have been so vocal about it ni koragwo kiuga mundu mwana wake arorwo kuma munini agirire kurorwo atia na hihi gakoragwo appearance yako ikoragwo ihana atia nigetha riria mundu ararora akamenya ararora ki one mwana giciarwo
nigako kana tari ga tight gatiko ke very karekanetie muno mwana wa kahe no eta muciari ni fati kurora kana ringi mbegu icio ni cikurukite kana indi cendete kana okay yumaga mbegu yo ri ni kabigo koimaga thiini wa mundurume na through a tube gauka gaceto thiini wa kamuhiko kau na ni kendaga kurora maita maingi tondu mwaka kabigo kau ka tube kau no karekererie mbegu yo kage kuhinga. Right. It's supposed to close that tube. Okay. Iyaga kuhinga he mai marikagererio ni mwiri mukaga through the tube. Ukona mwana ucio ni ariba tumihuko tu. Tona kona kesi cio nyingi muno. Hiwa mundu aikora ni kana gakwa ni kanini no ni ndura tubego tutu ni mani turaikurukire no twaikuruka ri ni raiba iyo yenyewe. Ka tube gakarehaga kabego gaka ni kaga kuhinga sometimes. Okay. Na kale gakuhinga ri karehaga mai. Wait, dagitari. Yes. Hold on. Koguo kana gaciaragwo gatari tutaikurukite. Yes. Tuikurukaga thutha wa ndagika very few days. Diko nini na cuka na tube ni rehaga kabego kau thiini wa testicles kana thiini wa kamuhuko gaka. Okay. Bego yale ho kabego testicle yale ho thiini wa scrotal bag ino ri he ka tube kahingaga. Na kagiaga kuhinga ri he mai maikurukaga makaingira thiini wa testicles kakambia kuimba. Na ndio arige ma complainaga muno horo ciana icio ko cikiimba testicles maciarorwo uguo na ange matithiaga thibitarĩ gutwara ciana icio because the minute wa kumutwara ni agia na kindu gitagwo hydrocele. Hydrocele ni kabego kakaingira mai makadrainwo kuma mwiri makaingira thiini wa tubego tukaimba but tungimenya kaguri tene ni athia ko surgery amena surgery na karutwo mai macio na mbegu icio cikarwa cikarite. Another question. Ungimenya atia ni karaikurukire? Kuhutia. Ni ufatio kama mwana ucio kindu kwa physical examination kana kumuhutia kaigua kana hena kabego rigo haria thiini miena yeri. In case mwana ucio angikorwo na tubego twiri ni ufatio kumutwara thibitarĩ immediately and it is corrected so well hinde mwana munini gukira mundu mugima. After any time hede mwana ucio afati kurorwo mbegu icio kana ni cikurukite after birth. Just after birth agia ko drop sigia ko ikuruka kana ko descend ni fati kumutwara thibitarĩ and it is something so correctable. Oh nice. Yes hari mwana munini koguo renda kuga before ucio uthi na mbere na ku examine mwana before mucoketie clinic ukorwo notice kana wa realize hena thina wire ndagitari wire ndagitari ni hari clinic mwana twaragwo after birth tumetaga ya 6 weeks 6 weeks 1.5 months ni fati ukorwo menyete kana mwana ucio ena tubego tu kana ndari nigetha mugithi clinic ya mwana ya mbere ri okay mugithi gwetarire ndagitari. Maundu mumwe matumaga tubego tu twage guikuruka ni tamariku? Ringi no birth defects. All right. Hatiri no ndote gutukorwo tugite ati ringi hena kindu gitumite no ntwenda kurora kana ringi twiho it is just like a birth defect ringi no kwaga mwana gukorwo kidevelop ila fati kwa kidevelop turutaga ku twaga guikuruka ni turutagwo through the surgery ni tuikurukagio surgeons ni mwira matuikurukagia through the tubes magakora ni gukwamaga kwa ni kwamaga kwa mite kana ringi aiko tutari ho ndagitari amenya gwa gwika because one it is something to do with hormones tumetaga androgen. Okay. Tungikirora horo androgen ringi oneke ndira turia kwagirire ri to nio i control akika kia mundurume mukurire wakio munenehere wakio na development yake gakiu kana other hormones thini wa mundurume ni roragwo niki kirathi na mbere no aciarwo atari no ni maciaragwo stari ho. Okay. Like tigona kwa guikuruka yako ringi ndaciaritwo nacio but iyo ni case ingi after surgery ringi ni gukirwo ringi they never developed. No ura mwana develop athini wa mwiri macitia develop then there's nothing we can do. Okay. Yes. But ciho citaikurukite ni cikurukagio rare cases. Yes. Right. Koguo you have to keep on testing. Right. And keep on examining ugo wauga physical. Koguo we ciaikuruka riu ni uguo we urikanie no horo cio kana ni uguthie na mbere na kurora no ciakorwo ciriho ri ni hinya muno disappearance ni kuri hinde ciuraga but very rare cases ciuraga na ningi hari mundu ngikwira ringi ndakurite ni oro we kana ndakinya handu cikiura that's another thing but ikagwa surgery kurora cirora cigacoka naku wani gwe tukate mbegu ni cokaga nada ndagitari makirora makamenya cia acid ni cicoka na iguru niki cia acid niki gitumine kire kucia tuma ikao cia acid na no cikurukio ungerealize immediately koguo ni mafati ko makirora kana makirora mundu mena fati ko kiroraga mbegu cio kana cikoro cikirio kana ringi imwe ya kiurire ndagitari twariririo horo wa gukorwo ena cieriri na kana agite ri no aciaro nemwe. Yes. Na mundu ciaritwo na mbegu mutikuga ati ndangihota gukora kigia ciana. Wow. Production ya mbegu kana ringi ya sperms kana spermatozoa thini wa mundurume it is what matters kana ringi ni gufatha kana ringi ni korwo ringi akigia na ciana kana korwo akigia na ciana no korwo na mbegu imwe no korwo ukigia ciana kama kawaida. Right. Yes. Guikuruka kwa tubego tu hari mwanari kana hari muthuri ri ni kumaanisha no nginya agie ciana? To nginya
Right. Si lazima. Because tugira production ya mbegu niyo mataga. No cikorwo ciriho, no korwo rĩngĩ ena one testicles na korwo kĩhota kũgĩa ciana. Right. No korwo na cierĩ na korwo kĩhota kũremwo nĩ kũgĩa ciana. Ciĩho no citirathondeka mbegu. Ciĩho no nĩirathondeka mbegu nini. Ciĩho no citirathondeka mbegu njega. Ciĩho hena mĩrimũ ĩ hau thĩinĩ nĩ irathondekwo no ningĩ ciroima cirĩ ndwaru. You know, cases are so many. Nĩ tuga ĩtagwo male infertility. Okay. Koguo no gũkorwo wĩna mbegu ukorwo ngina nginya semen iri ho ya korwo rĩngĩ mũkĩona na mũtumia waku nĩ njiganu but gũtirĩ na mbegu nĩ nini kana rĩngĩ korwo rĩngĩ cirĩ ndwaru. So no cikorwo cio no to nginya korwo gĩciara mwana tondũ ciho. That is one thing Wangeci utangĩhota ku convince mũndũrũme atĩ ndangĩhota kũgĩa ciana akĩiguaga zote ziko. Na nĩ arĩkia maũndũ na nĩ arĩkagia wega biũ atindĩkaga mbere kama kawaida. No gũkĩmwĩra atĩ ndakũgakora kĩgĩa ciana nĩ ũndũ very tricky. No nĩ magĩũkaga thoga kĩmatarĩria after a lot of examinations, a lot of tests. I call it is impossible nĩ tũhota gũtarĩria mũndũ nĩ kĩrathiĩ na mbere. Haya, mũndũ nĩ wa examine na ndũrĩ na thĩna. What are some of the mathĩna marĩa magumagira testicles kana mũhuko wa mbegũ cia ciana cia thuri? Nĩ twari horo varicocele. Right. Nĩ twari horo wa kĩndũ gĩtagwo orchitis. Orchitis nĩ infection ĩrĩa ĩgĩaga mũndũrũme. A normal infection igacoka na mwana wa njĩra ya ũciari. Tuga infection most of the time imaga na nja from the lower urethral part. Nĩ mwena ũyũ wa kũruta mathugumo. No ikena mwena wa mathugumo, icoke na mwena wa no ingĩre njĩra ya mathugumo tondũ nĩyo major. Icoke na mwena wa mathugumo kana mwena wa ũciari. Infection, just a mere infection. Igicoka na mwena wa ũciari nĩ irehaga mathĩna marĩ orchitis, epididymitis, nĩ mĩrimũ ikoragwo ya mĩthemba infections kana rĩngĩ no agĩe na kĩndũ gĩtagwo hematocele akorwo rĩngĩ ena thakame ĩkĩrotete handũ mĩkiha-inĩ ĩyo. No akorwo rĩngĩ ena kĩndũ gĩtagwo spermatocele. No akorwo rĩngĩ ena hydrocele, varicocele na infections cia kawaida. Koguo kĩga kĩu nĩ kĩgĩaga mĩrimũ ĩngĩ besides gũkorwo rĩngĩ na ũhoro wa ũciari. Oh Lord. Yes. Rĩu rĩrĩa mũndũ oka ena mathĩna rĩ mapresentaga na ndariri ta irĩkũ rĩrĩa mũndũ ena thĩna ta ũcio? Right. Tugire horo discomfort thĩinĩ wa kamũhuko kau. Right. No igue rĩngĩ gakĩhiũha, no igue rĩngĩ gakĩheha, no ga-shrink, igue rĩngĩ mũndũ akiuga rĩngĩ nĩ karanyiha, no igue rĩngĩ harĩ mũndũ uga nĩ ra-sag, akaigua rĩngĩ nĩ aramĩiguaga ona normal day, no nĩ araigua nginya agĩtembea nĩ araigua nĩ cagire mũno, harĩ rĩngĩ gĩcenjagia nginya colours. Oh Lord. Na tuge nginya mathĩna ma infections mangĩingĩra harĩa na maikare mũno, kĩga kĩu nĩ gĩkuaga. Yes, it dies. The testicles themselves nĩ ikuaga na nĩ cenjagia colour igatuĩka rĩngĩ blackish or greenish. Right. Hĩndĩ ĩrĩa tuĩka greenish kana rĩngĩ blackish nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kĩrakua kana rĩngĩ kĩna thĩna no gĩkue. And when it comes to that nĩ kuuga atĩrĩrĩ kĩracenjia colour tondũ gĩtiragĩa na supply ya thakame. Gũkũ nĩ kuuga hatirĩ na supply ya thakame ĩkambia gũcenjia colour. O ta ũrĩa ũngĩgũthwo handũ hambi kũgĩa na kĩ blackish nĩ kuuga kuuga atĩrĩrĩ handũ hau rĩ thakame ndĩra supply ũrĩa kwagĩrĩire. In all cases mwĩrĩ ũngĩaga gũsupply thakame ũrĩa kwagĩrĩire kĩrĩa gĩkaga nĩ gũcenjia rangi ona mũndũ kawaida angĩaga kuona thakame ũrĩa kwagĩrĩire ona kana rĩngĩ mũndũ mũkuũ acenjagia ngothi yake. The same case kĩga kĩu nĩ gĩcenjagia rangi ona nĩ gĩkuaga. So nĩ wega mũndũ ikara akĩroraga in case of any discomfort, either nĩ karuo kana nĩ igua hena kĩndũ wahutia ũkaigua hena kanyamũ waigua na hau thĩinĩ, either nĩ kara move kena ruo gatarĩ na ruo kana rĩngĩ nĩ waigua rĩngĩ kena tũmaĩ kana rĩngĩ nĩ kĩrasag ũgathiĩ thibitarĩ immediately. Some of the problems kana mathĩna marĩa maingĩ mũkoragwo mũgĩthondeka ma testicles nĩ marĩkũ? Nĩ ũhoro ũcio kũigua ruo, ũhoro ũcio rĩngĩ kũigua mũndũ nĩ akwĩra atĩ nĩ araigua rĩngĩ aimbĩte, nĩ araigua rĩngĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno because anytime handũ hena mathĩna ma infection kana inflammation hagĩaga kaũrugarĩ ona handũ ona normal day onakorwo no iru rĩratura nĩ ũiguaga hena kaũrugarĩ ũkamenya hena infection na mwena wa thĩinĩ kana hena ruo. Aingĩ mokaga nĩ ruo na angĩ moka hĩndĩ gũtukire either mũndũ ũcio nĩ araigua ruo, either mũndũ ũcio nĩ araigua rĩngĩ nĩ acagire, either mũndũ ũcio nĩ araigua hena ka lump kau tũrarĩrĩria rĩngĩ nĩ kambia kũruta maĩ ka tip nĩ kambia kũruta thakame nĩ kambia kũruta mahira nĩ ũndũ mokaga thibitarĩ. Aingĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa gũtukire but on a normal day most men ũngĩmorio mũthĩ ũyũ manakorwo na mathĩna macio tũrarĩrĩria magũkorwo rĩngĩ nĩ anaigua ka lump kau agatigana nako because nĩ gokaga na rĩngĩ gakora. Angĩ maigua ka lump kau rĩ mathiaga kũgũra ndawa over the counter. One thing you should know, wagũra ndawa over the counter nĩ ũndũ wĩna ka lump kau wĩnako nĩ ka disappear because wagũra ndawa cia along that problem tondũ gũthikithio heo ndawa cia
konainie na mũrimũ ũcio wĩnaguo nĩ ka disappear, but you don't know gĩgũcoka kahana atĩa. So the best thing hĩndĩ ĩyo wĩna kalamp kau ndũkagũre ndawa over the counter, ũkatorore kana rĩngĩ ũhũrwo mbica tũmenye lamp ĩyo rĩ yũkĩte nĩ ũndũ wa kĩ, lamp ĩracoka nĩ ũndũ wa kĩ, ĩkarĩkia atĩa before it is too late. Are there stages like uria gwiragwo ati kwina stage 1, stage 2, stage 3 as people ignore kuka thibitari? Yes. Right. Twiga lamp ĩno rĩ wamĩigua rĩ nĩ korwo rĩngĩ kirĩte ekonde kũigua na ruo igacoka nĩkambe kũigua karuo, yambe kũigua karuo ĩkaruta gatip nĩ kũruta gatip ĩkaruta tũmaĩ, the tũmaĩ tũcoka tũkaruta kĩndũ gĩtagwo pass. Pass igacoka nĩkambe kũruta mahira the same tip. Okay, mene gutukina hindo no ngimoka thini wa thibitari. As much as tugaga there's one thing nyendete kuga uhoro wa testicular disorders ni treatable, ona uhoro wa kindu ta cancer cia testicular ni very treatable ungiuka tene, but ndiye gweterera hindo tipu ya tukate ni mahira ni roima thakame kana ni kinyire handu nginya ya affect nginya njira yaku ya ũciari ati ndũngĩhota gũkorwo ũkĩonana na mũtumia waku na kĩndũ gĩtagwo low sex drive kana LSD hiyo nĩ mokaga thibitari. Anytime we were in a discomfort, tondu one of these turareri horo scrotal swellings ndũkĩraga rũcinĩ rũmũkĩigua atĩ nĩ waimba. Nĩ kaũndũ koragwo gũkĩte oro kahora no kũigino aingĩ mokaga hĩndĩ ya gũtukire. Is there a chance ati no ũkorwo wĩna thĩna ũcio hihi ũmenye na ũrĩa mathugumo maku marauma kana ũrĩa njĩra yaku ĩrerũnga? Kamũhuko kau nĩ ka affectaga kuonana gwaku? Yes. Kwa na mutumia waku kana hihi gukorwo ũgĩthi kahinda kanini? Yes, ni tugire one thing no korwo rĩngĩ thĩna ũyũ umĩte na kuma nanja from the urethra. Koguo before kinyite thĩna wa testicles ciaku, of course ni korwo affected urethra yaku nĩ ka affect testicles ciaku. So what happens, aigĩrĩ mokaga hĩndĩra maremirwo nĩ gũkorwo magĩka ũndũ ũyũ kana rĩngĩ hĩndĩ araigua atĩ ndararuta kĩndũ because tuge testicles nĩ tukire affected mũno rĩngĩ citikuruta mbegũ, citikuthondeka mbegũ. Koguo hĩndĩ ya mbegũ shoot blanks nĩ ũka thibitari. Hĩndĩ ya mũrũkore ndarahota kwĩhandũra kwagĩrĩire nĩ ũka thibitari. Hĩndĩ ya mbegũ affect mathugumo to tugire njĩra ya mathugumo no ĩrĩ ĩmwe na araigua ruo na nĩaraigua na discomfort ya kahinda kanini nĩ egũka. Hĩndĩ ya na mathĩna macio ma infection urethra no rĩngĩ ambie kũhinga mathugumo mambie kũhinga nĩ egũka. So ikorwo na red flag before itukite ati nĩ gũtuĩka too much. Koguo nĩ wega mũndũ oke angĩigua ine discomfort njĩra yake ya mathugumo kana njĩra yake ya ũciari. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Carol Mwai agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa mũhuko wa mbegũ cia ũciari wa mũthuri, na mũno twahutia mũthuri, twahutia nginya mwana wa kahĩĩ na nginya mũthuri mũkũrũ ona biũ. Na nĩ wakĩigua maũndũ ma mbere nĩ kwamba kũmenya ũraigua atĩa ũngĩkaigua karuo, tiga kwĩhaka robu mtu wangu, tiga kwĩhaka kuhaka ciana robu, enda hospitali. Tugicokereria nĩ ũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ hakinyaga atĩ rĩu mũndũ ndangĩhota kaimana kuonana na mũthuri wake tondũ ũguo nĩguo athuri metigĩrĩte ona maume marutwo magego. Ndũgathiĩ haraya, tũracokereria Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, that's where I'm gonna be. Oh, Kenya land, sweet Kenya land, that's where we all will be. Yeah, man. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia
kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa Harĩa na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwiraga mutikane ire na mutikane mene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Tafarira ni ariri na ugima twina Dr. Carol Mwaya githii na mbere na gutwira maundu meri matatu megie ugima wa mwiri na muno turaririria ugima wa mwiri wa njira cio ciari wa muthuri na ngacokie ngatho ni andu aria othe marathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ ngakiona mundu ugwitoka Kunguni ya Subukia 001 ni eroreire kagure wa Derito. It's a must watch and thank you ni undu wa guka mundu gwitwo Victoria Gicuku na andu aingi muno marathii na mbere na kwirorera na ngakiona kuri andu maroria ciuria nyingi. Shiroka marauga niulizie Doc kama wenye wako na mmoja wanakuanga na nguvu za kiume na ni acokia na no egucokia ringi tondu we niwe munene witu. Mundu gwitwo Veromash agakiuga ni thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ. Ndagĩtarĩ ni araria wega na andu aingi muno marathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Njoke thie thiini wa Kameme TV Kenya aria marerorera live ngona Jeff Wachira arakiuga cietagwo hatiri. Egucoketie kiurio na ndagĩtarĩ atari aroria. Jeff Wachira tuko pamoja. Esther Thathi ekuria etagwo Rostagal ni arakirorera. Stinger Stone Stinger akiuga hayo wageshi uliza daktari wale hunyonga mange kama wanadhuru mfuko. Muna we mukahia muno Julia Maina ni arerorera from Saudi ageithie ndagĩtarĩ ni wageithio. Mirika Mwaura ni arakirorera. Githua Koine wa Kamacharia ni arakirorera. Mundu gwetwo atia thengio muno ri undu wa guthii na mbere na kwirorera. Ndingimugeithia inyuothe na nigetha tukorwo tugithoma tondu tukire haha guthomithio ni ndagĩtarĩ. Twiragwo andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Thii na mbere na gututhomithia ndagĩtarĩ. Tugukinyite ha tugukinyite haha wauga uhoro wigie muhuko wa kamuhuko kauria kagirire kurorwo no ria kagirire kuigwo na ndacoka ndoria atiriri muthuri agirire guka wauga muthuri agirire guka ihenya angĩigwo ndariri o yothe ndakehake robu ndakagure ndawa ngukuritie ndaga tene hali macocoraga na mahiũ kanya kau kangĩcocorwa kuyera tamba yogu wala wakigucio ta bigiji kaga kihorwa ko kana ta ko na andu mburu tiko kaigirwo andu kahorwo fathi wauga muthuri abati ndio kuguru kana ruto igego Nanda kaigwe ngĩũria atĩrĩrĩ ũkwenda kũrutwo magego maya me kana hinya wa ũndũrũme awaneane magego mangenagia muno athuri ni ega muno mombirwo mahana ngai rĩu rĩ ega muno reke tucokererie haha ngukuritie kana ni kuri stages cia murimu ucio na ni kuri na wauga ni wega guka tene tondu ni kuri imwe cithiaga igakorwo irreversible kana igakorwo ni athire muno ndangithondekeka. Stage icio cikoragwo ihana atia hihi hindi ya watu kandikituka reversible right ni tukiuga ringi ni kinyire kugĩa na kindu gitagwo testicular cancer kana ringi tukiuga ni gwikwo kindu gwetagwo operation kana ringi surgical ligatuka surgical case ukona ringi he sometimes surgical case kana ringi no ikirwo surgery no ikwo surgery thĩna ũcio ningĩ wĩkĩrĩrie makĩria atuka ringi gũtũra ringi nĩ raimba makĩria ringi nĩ mathĩna ma infections nĩ ku affect njĩra yake ya ciari nĩ ku affect njĩra yake ya mathugumo so nĩ gũkũringana so reke tuge ti wega hĩndĩ ĩrĩa gũtukire
kana hindi ya thina wake utukire nginya mbegu icio iria cirathondekwo haria thini irathondekwo igikuaga to nginya kire na a certain infection itangihota guthondekeka ni wega mundu oke thibitari thina ucio twatuka tingi ni gutuka reversible ndio kana ngikorwo gicokereria kiuria gukuritie but in case ni ugukorwo kinjira tondu ni nyendaga kuria ciuria as easier kana kuriria mundu wi mucii kiuria tondu ngiambia kwaria githungu ta giaku tutikunyitana thiini wa muthuri gukorwo akionana na mutumia wake kana akorwo akirikia giko kiu kia uthurire nigetha aremwo ri ni mathina mariku akoragwo mamugumire nigetha kinye riu ni aremwo na hihi ni indo ta infections iriku right ni uhoro twa infections isi deep tugerege yambitire ka infection kanini tukarege ne tukire STD kana STI ile tukarege mbegu ile cirathondekwo harerege ti mbegu njega uyu nake uraremwo ni gukorwo kinona kimwire hari mundu nginya noga ni gushoot blanks to na mbegu citirathondeka kindu kuria thiini nduri kindu ura shoot hari ngi nao gutukarege ni agire na mathina ma ED ndakota kuhera tondu undu ucio muingira hakiri ni erectile dysfunction undu ucio muingira hakiri ni ciake nginya horo kwihanda ukarema because ni amenya ena gathina enako angi nao ni gukorwo ringi aratiganiri horo tondu ringi ni iguaga ruo muno hindi amana na mutumia wake athuri no maiguaga ruo by the way tucirege no mutumia tondu niwe arakorwo ni muthuri tucirege no maiguaga no mutumia iguaga ruo na tumia ni mari mathina macio makorwo ringi mena ruo ruingi muno hindi amana na muthuri wake kuri hindi wana mathondeka ona gutuka ndio tukirekereria ni kumathondeka ona thuri ni makorwo na mathina macio right imagine muthuri agire mathina ma infection aki affect urethra no muthuri ahuthagira guthi kahinda kanini na no ahuthagira hindi amana na mutumia wake murucu no athie handu akinye nginya hakiri ciake asi shut uko ringi ruo aiguaga every time na muthuri wake na hauga ati ni arigwo ruo hindi reka kindu gitagwo ejaculation magituka ni kurikiriria na arigwo ruo ruingi muno nginya aga switch off ni wega thina uhindira mundu arawigwa o hindi arawigwira haha mbere at the opening karuo kanini ka sensitivity kanini gegucokana thiini atakumenya kana gegucokana mwena wa mathugumo kana mwena wa ciari ni wega oke thibitari kana ringi akono kigagiki tuge ringi tumitaga shaft ya modrume kana ringi the urethra ya modrume hindi araigwa ruo na kuu thiini no gina turonda negena kindu itago nginya blockage abiko blockinya mathugumo abiko blockinya mbegu citingihota kumura kwagirire na ni gathina kambiria kario kanini kare ka infection kare kanini it was not even necessary to be a gonorrhea kana ringi syphilis kana ringi ni STD no ringi kambiti kario ka infection kanini kaigirire haha mbere akiigno right reke tuke thini wa treatment dagitari tondu ni njui ni wagweta maundu maingi na ni wamba wagweta kindu gitagwo urethra kana tumikiha na ni ukugwetete handu auga ati no ikorwo hena kindu gitagwo blockage kana clot how do you treat that na ni njui ni tumikiha very delicate right hindira woka wiko kindu gitagwo consultation na nikio nigenaga ni mundu uroka handu ngi wakuria kiuria thimu-ini because woka ni kuhota kujuria ciuria ni kuhota gukuria ciuria na tuhote gucokaniria ni kuhota kumenya atiriri urabatara guthondekwo na njira iriku ni mbica tukuhura ni screen tu wika kana ni thakame tu guthima kana ringi ni ultrasound ukuhurwo kana ringi no mathugumo tugukirora hinda tuka test icio tuhota kumenya where to start na hinda tuka tureka through consultation not thimu-ini kana ringi gukora dawa of the counter waka twamenya ringi ni mbica bati kuhurwo tukurora njira yo yaku yothe na nitwiraga mundu hindi igaka tumathina tuturali horo wa swelling iyo there is a way ungihota kwirora we mwenyewe na ni kumurika no wimurike na flashlight no ngimurika na flashlight ni kumahota kumenya atiriri swelling ino ri ingihota guthondekwa atia hana dagitari kana mundu no hote kwirora mwenyewe amenye iguthondekwa atia hindi tatwale dagitari thina uyu so ndirekiuga ndi makimurike makimenye ni ona kiria kia mageneri kamuhuko una niguo geko muno yes nigathia ukona kana hena ka swelling ugikamurika na flashlight hedo konekaga an expert can always do that no ndina kira tumia mamurikia thuri kana matikambie kumurika mambie kuga riu ati riu ni mona mathina merigite no andu uria mendete kwirigita koguo ni wega mundu twarire dagitari thina ucio ni ekumenya kana ringi ni mathugumo kana ni thakame kana ni ultrasound kana ni mbica kana ni screening dagitari no kuhe go ahead we muguthi na mbere na ni gukuhe nginya mathina maya maku agitwire swelling ino yaku ni hydrocele ni varicocele ni infection kana ringi ni testicular torsion kana ringi testicular cancer
ndagĩtarĩ no ngĩhota gũkorwo agĩkũhe guideline Right. kũringana na investigation ĩrĩa eka. So if there is no big problem, nĩ kuga mwĩna ndawa inyuagwo cigakorwo ikĩrũnga mĩkiha ĩyo. Yes, yes. Oh, ũtegwĩkwo operation. Ndawa ciho. Okay. Nĩ kĩndũ gĩa ndagĩtarĩ ũngĩkũherĩjia treatment yaku kana harĩa mũgũkinya nake. Right. Angĩona rĩngĩ nĩ mathĩna ma infection marehete mathĩna maya nĩ ũkũheo ndawa na ũhone. Eko nĩ mathĩna ma njĩra ya mathugumo nĩ ũkũheo ndawa. So nĩ mathĩna to nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo surgery. Right. Nĩ mathĩna angĩ manyuagĩrwo ndawa. Ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũnjĩraga kũrĩ athuri aingĩ mokaga kwanyu gũthondekwo na maumĩte kũndũ kũngĩ gũthondekwo makĩaga kũhona rĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga hihi makorwo mathiĩte kũu makĩaga kũhona hihi magoka gwaku? Nĩ ndawa makoragwo mahetwo itarĩ cio kana gũkoragwo gũgĩthiĩ atĩa? One, athuri nĩ aremi na ũhoro wa ndawa. Na twaragia mũno hĩndĩ ĩrĩa moka. Hĩndĩ waka wanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ thiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno. Nĩ ndaga kwamba gũbuata ngamba kũmenya atĩrĩrĩ, one, wathire thibitarĩ wekirwo test cihana atĩa? Hĩndĩ mũno na ndagĩtarĩ waku nĩ waheirwo ndawa. Nĩ warĩkirie kũnyua ndawa? No nyue njohi moragia. Na daktari hizi dawa naweza kunywa pombe? Naweza kunywa kidogo. Kana wewe andũ arĩa manyuaga ndawa nginya Friday cikoererwo Monday. Athuri nao nĩ manogaga nĩ ndawa mũno. Right. But treatment nyendaga kũrĩkio na mũndũ agakorwo ena discipline ya treatment ĩyo. Ningĩ again nĩ wathire kũgũra ndawa with counter kana rĩngĩ nĩ wathimĩirwo, nĩ wahũrirwo mbica. Another thing njĩra nginya mũthuri, na nĩkĩo athuri mendaga gũka handũ maranyitwo ũgeni. Nĩ woririe mathĩna maku mahana atĩa, because athuri matiendete kũrigitwo na matiendete kũria ciũria handũ hena andũ aingĩ. So ĩndĩ mũndũ ũcio oka handũ private mũhotaga kwaranĩria wega mũno. Koguo mũthuri nĩ mũndũ mũhũthũ mũno gũkorwo ũkĩmũhe ndawa kana ũkĩmũthondeka, ũkĩmũhe handũ angĩhota gũkorwo akĩaria kana akĩũria ciũria. Kana athiĩ thibitarĩ akore Slay Queen. Kana kĩrwo wewe umefura nini? Ingia. Ũthurire ndawa wĩrorere ndagĩtarĩ ũyũ ndiĩ ndangĩ. Kwanza marigitari ketwambe tutige na ũhoro ũcio nĩ tũkwenda na mũthuri ndenda ũguo. Ona when I am here nginya ndĩrarĩria ndagĩtarĩ wenzangu. Athuri nĩ mendete kũnyitwo, nĩ mendete gũthikĩrĩrio. Na nĩ andũ ega hĩndĩ ĩrĩa mathikĩrĩrio, no ti kũmũgũtukagĩra kana kũmũgũthĩkĩra kana kumuonia ũhoro ũcio na nĩguo ũthiaga na mbere na kũmwĩra atĩ kana nĩ waganu, na nĩ ũthiaga na mbere na kũmwĩra atĩrĩrĩ infection ire cingĩkorwo mũndũ o wothe to nginya ũkorwo na nĩ kwaga na waganire ciĩ tiguo meraga mũndũ wothe. Right. Na nĩ ngwĩra nginya mandagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa marathondeka athuri wapelekeni pole pole, matiendaga mahenya, matiendaga nginya nĩ mendaga gũtarĩrio na nĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa maratarĩrio mathĩna mao na hĩndĩ ĩrĩa araheo handũ conducive hakwĩyaria na gũcokeria ciũria na mũndũ mature. Right. Yes. Rĩu rĩ thĩinĩ wa kũrigita gũkũ rĩu nĩ twambĩrĩria kũrigita. Ũrigitani how urigitani ũtuĩkaga successful nĩkũ tiga rĩu kũrũmĩrĩria ndawa, no ũkorwo kĩrĩa ũrarigitĩra mũndũ tikio acoke ũmũhe ndawa ingĩ kana ũrigitani ũringanaga nakĩ? Ũtuĩkaga successful nĩ ũndũ agĩtwo gwĩtagwo investigations. Ũngĩamba gwĩka mũndũ ũcio tests kana investigations, it will have to be successful. Right. Handũ ha gũthiĩ kũmũhe ndawa ũtamwĩrĩte kana mũtarorete thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Ũngĩhota kũmeka investigations na mũcoke mũgĩe na karũgendo nakĩo ararigitwo aheo review agacoka kũrora kũmenyeka ũrĩa arathiĩ na mbere na kũrĩkia ndawa on the same, ituĩkaga successful nĩ ũndũ kĩndũ gĩtagwo tũmĩtaga test ĩno ya mũico, confirmatory test. Mũico kana mathĩna marĩa oka namo nĩ twarĩkia kũnyua ndawa, nĩ twatwara noro wega, tũgacokera test iria twambĩtie nake, tũka make sure atĩ ndawa iria ahũthĩra nĩ ciamũteithia, it is successful. Nĩ tũkwarĩria ũhoro wa kũnyonga manke na disadvantage na tondũ andũ acio nĩ wamathondekire mũno rĩrĩa mũndũ okire. You see, na nĩ ũtũraga ũtwĩraga atĩ mũndũ onaga kũnyonga manke ĩ njega rĩrĩa wĩ mwanake, no rĩrĩa watuĩka mũthuri gwaku ndũngĩaria tondũ ndũrahota gwĩka ũndũ nĩrĩo wakoragwo he horu. Kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ Peter, nĩ ũkũcokeria ũcio wakwa-inĩ wa Kamacharia arauga watu wanyonge manke, economy ni mbaya na hakuna kitu cha bure. Wewe nyoka manke utatafuta daktari ujue daktari pia haonagwi bure, analipangwa. Kũrĩ mũndũ ũroria kĩũria rĩrĩ ũgĩathiĩ kũkĩũria kĩu tũgĩthiaga na mbere. Mũndũ wĩtwo Peter Njoki Mburu aroria atĩrĩrĩ, pamoja sana Wangeci, ũrĩa daktari nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aigue mwĩthũa kana mũrarako? Those are the discomforts twako tukĩarĩrĩria ũhoro wacio. Yes, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kamwĩthũa kana kamũrarako, there must be hena ka infection karagũthumbũra, karethegea na gĩgũthiĩ ningĩ karerehete ka gũthondekwo. So
kuigwa kamwithwa ri ni kuririkana nikio njugaga ni ndio gatoma uririkane ati ni uri kiga kiu kana discomfort icio no gikigwa discomfort ya kiga giothe kia mwiri waku either ni kanua kana ni ritho kana ni kiga kiu ukamenya hena gathina ni ubati guthii thibitari no ti kugura ndawa koguo mundu ni agirire guthii kurorwo atanathii ataneka kindu gitagwo gwithondeka tumithwa tutiokaga hatari na gitumi right twana natuo ri twaririe mathina maria mokaga ni undu wa kindu gitagwo na ni chokete kumarigita muno aria mama na ningenaga muno uguo ugaga you don't judge anyone gutire mundu mwega na gutire mundu thiaga kuga ndoka gukoma no uyu nigetha ngie murimu kana ndiranyonga nigetha next time ni mathina makoraga andu no twire mathina maria mokaga kumana na masturbation right masturbation adu ingi mabagi mathina kana habit nimetaga habit ya masturbation atakumenya ati ni thina wacoka kumukora thutha-ini masturbation ngine makena muno hire maraka masturbation right ige mundu ngine ku introduce ni mundu ngine kuona bica ni guthoma handu but ni hile mathina maingi mokaga na no matokoraga thutha-ini nie ndagitari nie nugu tutirona nacio for the last 10 years ndienda guciona hakuhi na ni but again riu ni nginyete handu ndira kukorwo na mucii ndagitari hihi ni ngagia ciana ndagitari ni kuretwo na relationship no ni ndaingera haria one thing ndio njiguaga those are some of the effects aria ngi nao ni kuigwa me evil ati ndagitari ni ona ni haria nginyete ni ndiona ndina fatara muturire because they feel the guilt ucio no murimu ungite because that's a mental health unginake ni ukorwo ngiagia na mathina ma PE kurikia na ihenya agina mathina ma ED tugaga no wega uko no gikinyire hau ni undu wa mathina ma masturbation no wega ukathi thibitari handu haku give up kana ringi kwimena kana kugia na low self esteem tukamenya tungiguteithia no we njugaga we utambiti uhoro wa masturbation we urambia thaici urameciria thaici tigana nayo because ni nginya mathina ma infertility thutha-ini wathukagia mikiheo yo ciari ndukahota kugia ciana thutha-ini na nikirona angi maragia mundu atwa muiritu a conceive ikana tari celebration to ndaretekitie no mwitu no conceive ni maundu maria kite kana masturbation ya kite thina muturire wake na ni uracokire gutwira ati thutha wa guthuthuria kana kurora maundu maingi ciana citu ni twikite kana ukakora mundu mugima ni atwika gay na tikwenda ukakora mundu ucio kiria kiratuma twike gay ni tondu ni ambiririe kindu gitagwo masturbation na riria arenda gutwika muthuri gutire mutumia angihota kuiganirithia koguo makoraga tondu giko giki gia gutwika muthuri ni ndaremwo ri no thire ngigitwike muthuri he mutumia he muthuri ungi agucoke na guku it's very bad koguo andu matige kujuka na masturbation but mundu ria wina thina wa masturbation kana hihi wauga ni murigitaga most of the times ikoragwo okay ni mekihe kunderire kana ni kunenehire one ni damage na mikiheo ni korethukangite muno because uria ngai obete muthuri na mutumia in a way ni mekugia na hinda ihuthu hindire maronana no inde mundu eka kindu to masturbation huthagira hinya muingi muno either wa moko kana ringi agathukagia kiga kiu muno no athukagie mikiheo muno kana ringi na production ya mbegu kwa mbegu icio ciroima mikire ya mbegu iyo ingikambia kunyiha because ni athukagirie mikiheo so masturbation ni tugaga mundu angihota gutigana nayo neguo atigane nayo ndirona tuthiite turikiriirie ndirona mathaa maitu ni marikiriirie ni kurikiriria riu turakirikiriria fiu koguo follow up ya ndagitari ndawa yakinya ni mugutwarana nginya hakinya ni wona no ekirwo operation ni mwina andu makoragwo ni murifaga andu operations tondu that is the line of uria tutawera now no njugaga not all cases before it gets to that not all cases ati si end up akorwo ari surgery na nikio igwa andu ngi magitigira guthi thibitari aigwa ati ena ka wibo handu esirege ringi no surgery esirege ringi ni cancer no it doesn't have to be no kono gathina ringi uguka uthondekwo na thina ucio thire but it calls for that uthikete no nginya ngigituka no ngithi surgery ni tuguku direct kuri uguthie but tugaga atiriri mathina maya mangirorwo kuri tene ri tunginya tukete no nginya uthi surgery kuguo ni wega mundu ucio oke tumenye kana ringi ni guthondekwo no ningi most cases umuthi uyu wa geci ndawa cikoretwo na technology ri iguru muno na ndawa ni irathondeka andu na andu makahona ona hatari guthi surgery cio
nä kå rä kä rä ria ndona tå kä rä kä rä ria hihi no å korwo å kä ra mwä rorä parting shot ya debate utanatwä ra rä u kå rä a tå ngä gä kuona nguga atä rä rä mathä maya tå kwaragä ria to må thä å horo wa testicular kana rä ngä scrotal swellings kana rä ngä lumps ti mathä na very personal na ti mathä na atä matakoragwo na andå nä mathä na makoragwo na andå aingä må no so the best thing nä kwä yå mä ria wä na thä na å cio å kä tå rore kana rä ngä thä na å cio tå ngä hota gå gå teithia atä because kä hori kä rä kuo ndawa ciä kuo nä tå kå hota gå gå teithia the other thing nä kuga andå matige gwä tigä ra kwä yå mä ria hä rä a mathä na mau moka anytime reke twambe tå thome kä å ria kä harä a ndä rona alright ndona må ndå aroria atä rä rä thiä na mbere na gå twaranä ria Kameme TV må thä gi wa rå rä twä na Dr. Carol Mwai agä thiä na mbere na gå thondeka na ndä rona må ndå wä na kä å ria harä a ndiå ka cha må no akorwo agä twä kä rä ra harä a screen-inä na nä getha tå korwo tå kä rä kä rä ria ndagĩtarĩ I have itching kana mwä thũa må huko-inä ndikå rä tie mbuge å guo haya what is the problem it is okay ngumå cokeria ndä mwä re atä rä rä mwä thũa å cio arauga wä na nja nä wega tå kä tå rore nä kä kä atå makorwo agä thũa no korwo rĩngĩ it's just a fungal infection most of the fungal infections ciumaga na nja kana må ndå aiguaga na nja either itching rĩngĩ akiuga rĩngĩ hena nĩ aragĩa na tũthundo nĩ aragĩa na kamwĩthũa rĩngĩ athũa akaigua handũ hena kararuta kamũtu ka white so nĩ wega ũkĩrorerwo fungal infection ĩno ya kerĩ ĩna nja kana ĩna thĩinĩ yes koguo ũraugire never cook your balls nĩ cigwo guo cihuhie parting shot mũndũ twĩna kĩũria kĩngĩ tena kiuria kĩngĩ kĩra mũndũ ũretwo Haro Kameme uliza daktari please ni nini mbaya na mimi juu kwa scrotal sac ngoragwo ndĩna najikuna alafu kuna some rashes shida yake ni nani shida yake ni nani na hana discharge yoyote araiga nĩ gwĩthũa kujikuna the same otocio ngĩkũrĩtie ũhoro wa gwĩthũa mũhuko ũcio wa kĩrĩa it is almost the same case. It is the same case. Yeah, hota gukorwo ni fungal. It can be a fungal infection kana rĩngĩ nĩ infection ĩroima na thĩinĩ. Alright. Nĩ ũkaga kaheo kamenya ka tũkũhe ndawa cia kũhaka kana cia kũmeria. Yes. No ndaka. No igua ũrĩa mũndũ aiguaga arauga. No igua ũrĩa arauga agĩkũyũ maugaga ũguo. Lakini sina shida ya kukojoa. Ndaramenya thĩna wĩ njĩra ũkĩte. Hihi nĩ mogwati marĩkũ ũngĩkorwo ũkĩmera makorwo magĩtunga mũno kana magĩmethema mũno na hihi kũrĩ mĩrĩre mĩega ya mũhuko ũcio tiga mbegũ ya mbegũ cia mũhuko ũcio nĩ wendaga kũmenyererwo nĩ wendaga gũkorwo ĩna ũtheru gwĩkĩrwo nguo njega gwĩkĩrwo nguo wega kwaga kũhe ũrugarĩ mũingĩ na wamenya rĩngĩ nĩ ũkorwo kũndũ kwĩna ũrugarĩ ũgakĩmenya ũrĩa gũkorwo ũgĩikara na ũhoro wa mĩthambĩre yaku ta mũndũrũme but again mĩhuko ĩyo nĩ ĩkoragwo na mathĩna no nĩ mathĩna matagĩkorwo mahithagwo mũno nĩ andũ kĩũria kĩngĩ kĩa mũico ena kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ hai Kameme kutoka Thika naitwa kutoka Thika growth huwa zinatoka wapi Sam kutoka Thika hĩndĩ hakinya nĩ growth yo tũngĩhota kuga harĩa kũrĩa kiuma nĩ endaga kũrorwo growth yenyewe ĩrĩa ĩko biopsy ĩngĩhũrwo mbica kana ĩngĩkwo ultrasound growth ĩgĩatuĩka nĩ yagĩa tũtirari ũhoro wa lump tũrari ũhoro wa growth koguo nĩ kĩndũ gĩkũrĩte na thĩinĩ ĩyo nĩ it is under investigation no nginya oke kũhega story nigetha mũthikĩrĩrie nigetha ũmenye na nigetha ũcokie mũthimĩre na andũ metĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ kindly tondũ nĩ mũhũragĩra ndagĩtarĩ thimũ nyingĩ mũno makĩria ndĩrehoya angĩkorwo nĩ thimũ ũrahũrĩra ndagĩtarĩ muhurire ya kumuria direction yagĩkorwo nĩ ũrire but before she leaves no nginya atwĩre tũkũmuona atia gũtũhũrĩra thimũ kũ na ũcoke rũciũ tafadhali asubuhi enda hospitali mwĩrĩ ndũkoragwo na kĩrĩa na spare na wakua nĩ wora gũtiga mũtumia waku akĩmondorwo hau tu nĩ ũndũ waku gongewa sawa no ndũngĩathire ndagĩtarĩ wethe ndagĩtarĩ hihi ndagĩtarĩ parting shot no twĩre tũngĩgũkora kũ alright thank you Wangeci na rĩtwa Dr. Carol Mwai na njuge mathĩna maya arũme makoretwo menamo andũ matige gwĩtigĩra kwĩyumĩria reke arũme matige kwĩyumĩria hĩndĩ ya gwatuĩka atĩ nĩ maga hinya wa ũndũrũme because hiyo ndio inakuanga the problem to hinya wa ũndũrũme kĩga kĩa ũndũrũme na kĩrĩa kĩendaga kũrorwo na nĩ kĩrwaraga ta kĩgora kĩrĩa kĩngĩ ona atumia magĩa na mathĩna personal no wega kwĩyumĩria because mathĩna maya tũrahitha nĩ macoka kũrehe mathĩna mangĩ na kuna mathĩna maingĩ mũno thaa ici Wangeci andũ makĩrĩire no ngakiuga nĩ wega tondũ tũkĩrĩ ho mũke matũcerere tuonane
tuhote kumenya tungihota kumateithia na no gukinjerera kana ngi ukihurira thimu namba yakwa ritwa ni Dr. Carol Moi Health Carol Moi kuma Kawa Health ni wega mundu ahurira namba yakwa ya thimu ni 0726 331 747 0726 right 331 747 jokera ringi ritwa Dr. Carol Moi kuma Kawa Health yes na namba yakwa ni 0726 331 747 331 747 yes 0726 331 747 right yes. Na mundu angenda gukurumirira social media ciaku nditaga Dr. Carol Kawa Health Clinics right na tukorwo kundu kunya muno gutiganite wa Geci tukundu gwitagwo Thika Naikuru tukundu gwitagwo Mombasa ntwahingũria clinic wow twi Naivasha Kerugoya kundu gutiganite thimu bũrũri wa Kenya na Nairobi na Kasarani ni main clinic itu Kasarani ha o hakuhĩ na borithi ya Kasarani hau Naivas borithi ya Kasarani Naivas iguru mundu kinya Naivas ni ahurire thimu right yes. Thank you, doctor. May the Lord bless you. Ni ngenaga riria ndiraigua andu ni marahona moka gwaku ngakimenya Ngai no araruta wira. Geithia mamu wanyu 1 minute umite na wanganga. Kageithia jino ajagi muno ne mucira ndaigua wega. Right. Na gitana ka accident kanini no je ne kuhona na ihenya. Na gikeithia wanganga muno. Na mundu othe uthikiriirie stand mwasalimia sana. Thank you, Doctor. God bless you for coming. Na nĩ njoĩ nĩ tũkuonana na ndũgaikare mũno wa marigito gacoka haha nĩgetha ũkamarigita rĩngĩ. Mũcemanie Kawa Health kũrĩa mwena wa Kasarani hau police station no ũmũhũrĩre thimũ. Gacokie ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ njĩtagwo Ngĩcũ wa Kariũki. Ngeithie baba witũ kũrĩa mwena wa Lanet etagwo Batia kana ithe wa Shiku. Ngacoka ngeithie cũcũ witũ cũcũ wa Karimi kũrĩa mwena wa Rĩcaũ. Ngai witũ amũrathime cũcũ kwanza mũno nĩ kũnjiarĩra mami akĩnjiara. God bless you. Na nĩ ndĩmwendete mũno eroreri a Kameme TV. Ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Kuma haha tũcemanie thaa 4 so ya kwĩbanga mũgĩreherwo nĩ mũndũ gwĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja tũgũkorwo na Kenyanya na director witũ Chamu tũkorwo tukichambua mambo watu